Ni waki wa barabara ya Kirinyaga Kimutugu guthie Kibugu uria urambiriria thiku nini thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kwirira ikaria gicio giki wakio ni ukwambiriria hindi igongona ria nguranio ya governor wa kaunti no ani mumbi wa iguru mweri muhituku. Barabara ino ikoretwo ite kugereka kwa ihinda iraya undu uria ikaria gicio giki maugite ukoretwo rituhitie mirutire yao ya wira na njira nene. Kuthikia Nyagera tulibagia ciringi 300 na ni bandu ba ciringi 50. Koguo tukoretwo na mathina maritu muno ma barabara ino no ni turacokia ngatho nundu wa president na atongoria ma Kirinyaga ni undu barabara riu ni njega ni irathondekwa. Aikaria maugite ateti marahuthagira barabara ino hindi ya kambeini kumerera wona ma mathura ni makamathondekera barabara ino indi marikia kumathura makamatirikana kuriganirwo kiraniro kiao undu uratumite ngiao mecirie kwaga gukorwo ni kirumi giatigitwo ni maithe mao. Barabara ikoretwo na thina kwa kahinda karaihu muno. Ngwiciria ni ikoretwo ika campaign na ndo ingira makoretwo me MPs katwarumiro kana no korwo bena kirumi athuria makuru akuru magitwire no riu mwihoko ni muoneku na kamoneni ka maundu kwagiraga kuonekana thutha uria uraheirwo kandarathi ya waki wa barabara ino kwambiriria wira undu uraikaria gicio giki makenereire. Riu ni turona riu kinya guku ni gugukura andu kinya mambiritie gwaka manyomba riu manene ni undu barabara ni irabituka. Wona yathondekwo tagugira thondekwo riu ni ikuopen up ni kubata kubingura Kimutugu na Githure na embure utuhote gona kumira mundu witu guku nginya migunda no ikugia goro ona barabara yo yoka. Andu aria makenete muno ni atumia thoko ya Kimutugu makiuga ni mekugunika kuna ni marirehaga indo ciao na njira ya raithi undu umwe na kuriha ngarama nini makireherwo mirigo yao. Riu mundu andarathĩnĩka kinya stage ya kinya thiete akua ni mbunda kana akua ni ngari na mirigo gitu ni turona riu ni roka wega nyundu bakoretwo bathondeketwe. Turona wega ni tukenete ni tondu mirigo yitu ni tucoka gukuaga wega oko ni ri vinde ri kubutha ni ri kunyiva. Gukiri uguo ni moritie makorwo makiheo mieke ya mawira wakini wa barabara ino kuna andu aria mandikitwo ihinda-ini riri matiumite Kirinyaga. Kwirirwo gweterera tiku inaina na ikaria guku matinainaina thutha wa gweterera miaka mingi muthia waki wa barabara ya Kirinyaga guthie Kimutugu nginyagia Kabugu ni wambiriirie kuria ikaria guku makeneire na njira nene makiuga ni matanyitwo kugunika undu umwe na biacara ciao gukorwo ikihunguka na njira nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kimutugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.